Inera muthamaki uria onyenda muno noe tudere gosaga irikuosa jonole aria makunyararite ona koro maturagio yoti na inya waku baba ukemaua noko ukamageuka moboro tolea mobo ubora gonero huo negwande inaga keinera muthamaki uria onyenda muno noe tudere gosaga Kauneka nogora wa Ndaro Zakaria Wandaro eni na mudogo to shiro wakubwa sisi shiro wakubwa sisi nemono goku ona kiarauga nero wagera muno ro aro mudogo ito DK Karanja brand new erwetagwo o neguo Deinaga eni kinira muthamaki na no wetunie ndigocaga ngoinira nigetha nginya njono ria makunyaraire na ne manyendagira oru ndio no ko maturagio ni hinya no hoti waku we hau no nyaraire mundu no turagio ni hinya no hoti waku he's a brand new man. Yes. Ni rwimbo rweru rwa mundu gwitwo DK Karanja rwimbo ruthaka muno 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 makiria na ndiraruigura ndiraigua kopo fire, I'm telling you. That maga story kage just the other day. Yes. Ka kuma korea gwetagwo Americano. Ndio Mexico metaga Americano. Githoma ngigua he gathuri getagwo Theodore Conrad. Kana Theodore Conrad. Na gathuri kau miaka ina 1969. Kaire besa cia kiruta kindu tugaga $1.7 million. Yes. Cia hindi ciari kindu around $200. $200,000. Ila kaiyeta hindi yo. Na muthuri ucio ari ngiguya tondu akire mwaka mwanake munini ari na miaka ari na miaka 20 by then na ni andikitwo vengi iyete mbeca icio vengi by the way around 20 million yugo around 200,000 mahinda-ini macio na ari na miaka 20. Yes. Na kirari intriguing ni ati thutha kuiya vengi na nuwe America ona in advancement ya technology na wethani na maundu ma gwetha nginya meitu maundu macio makoretwo membere muno kuma teneri muthuri ucio ndananyitwo ona ndaumire anyititwo by the way niwe wacokire kuga ati ni ayite niwe wayite na araugire oro riu agiuka gukua ena miaka 70 Era miaka 70 gitanda-ini agikua ri agiuragwo ni cancer ri yes niguo erire mutumia wake na mwari atiriri tokaya ucoka niracoka kwi ngomi kaundu ngwendaga kumwira mwaka wa 1969 nindaiyite bengi na nginya ciringi 200,000 cia ndora anyita mutumia yake igwo gweri na family tondu to mutumia hari mutumia wake na family turari horo wa just the other day 2021 yes niguo mutumia last year aragwire last year thutha miaka 70 ahurukite by the way akehurukira kanongo yo ndithi nginya gwakinya hinda riake ria gucoka ukirine niguo arerire mutumia wake yes aramwira mena ciana na andu a family akimera uguo muiguaga kuriri family ya mutumia na family yake uguo muigua gukirwo ri ati kwi mundu ayite mbeca 1969 ri na hindo 2029 yes amani ni mundu ucio ni gukwendera akwa thigari gikinya ri ari muku apia ni ahutherire mbeca kuma 1969 mbeca ndangirire tene nakihikania riu kwenda gukwira kaundu kau ndagathoma ri ndiragire ndirira atiriri
na ona to horo wa gukiuga no andu aingi ni mathia mena maundu maingi muno athuri by the way especially arume tondu taru ndungituika ati wiki undu wekite na kuria twitaga kiria roitugitu ukiura uyu kana guku no kiambiriria maica kuria gatundu wanyita haria kairi ukiambiriria maica maku ati utwike ati wi mundu ungira undu na ringi he mundu wa guthiria agicoka kwa Ngai agikua nawe na ukiura na kou no ukiura na wigutika ati no wethu na waga no horo ucio ugikorwo wi horo munene muno guku bururi-ini ugicoka we no ethiciera na kou ukuhuruka tu no wega wa ithui Africans ri no kihuruka ndungiuga undu no gikua ndungiuga ati ura mutumia aku na ciana mbere ate he kaundu nyendaga gutura kumwira athani ndaigua ta ndatorio kaundu ngwenda akuga ngwenda akuga atiriri muthuri aworagirwo haria murimo ri ni twahingicania nake ngimuita ndogiuga Africa ni matiugaga ndogiuga ando athungu aingi you'll go with it, you'll die with it. Athungu aingi mathigu wa murigo ucio by the that's the difference no karura by the athungu ni maugaga athungu mayuga gucoka kwa Ngai ri kana kuria magithiaga o ri ni mogaga muthungu akauga no ithuĩ ni tunyitagirira thiri citu nginya muthia igoka gutwika matharau even when you are being buried you have other secrets that just come. And we hear that there are court orders. You cannot be buried because there is a secret that you've been living with. Or you are buried and you are going to be exhumed. Yes, they are exhuming you. Let me tell you, tareke kwira atiriri. No ndo amagania atiriri. Thiri iria imwe tuikaraga nacio ri ona wewe na tuturaga nawe haha ri ugaciguo nawe hindi iyo ugacigua hindi iyo haya muthuri ni gutukutete kama ingi ona ni ndetona nie ndaigua kigweta kana ona handu akanjira ndi mumaku uigwithe kwanja kwambite ugekirwo kutionda ati hena ciana ciakwa ciiruraya iroka ale ciana ngima ciiruraya iroka guthika adadi papa wao na nyina mburu we mwenyewe ndare iguo horo tocio ona ngira Ngai ati ona we mwenyewe atinda akimaka yakoria atiriri kaida teiraga migwe na nge mangu yo cie thutha tondu aria turaga huraga ri na aria turaga ona gatari o ri marumaga ri gutire andu magetia kutionda acio mathigetia kutionda ona matigoka mathiko no hakaumira mundu ungi utari woneka ni mundu guti mundu uyu horo wake gutire mundu uyu horo wake na nginya gikwe ni uramenyaga ona mutumia waku by the way okete thibitari maita mana kana matano na mukaria muno no kamwira maundu mangi no kamwira ona uria ungienda wanyita uria ungienda nginya hari ukenda guthikwo ni uramutariria no kamwira uria ukwenda na ma account na mukaria nginya horo wa account na ma password icio ciothe ukamuhe no agathiri kamwe tu mutumia wale na ciana ciaku ithatu nagethie ruraya gathiri kamwe tu ti hare mutumia mutumia aturite nake guthire mundu uyu by the way aturaga arwaga na yangi no he mutumia ona ngiotaragia nake na wenda mui undu wa mbere riu ri ni mutumia ukiri na maundu make we ri kiri endaga ciana ciaku ena ciana ta igiri ena ciana igiri ciaku na ciana icio na maciaranire o gwaku gugiciaragwo kogo ne rika rimwe African man no nduri wera mundu gutire mundu mutumia waku ukarora thimu ri akona ukuhurirwa ngano akona ukuhurirwa no makambiriria bara mukambiriria bara ma SMS na kuya thimu kumandikira ma SMS no uria ndari hingwaga kuhurira kana hingwaga korwa atia ona ena bata nawe muno ri very discreet muonane kana mukore gwake mucii nige mukagia tondu ena gwake mukagia kana kangi na tondu ena maundu make ona kana nginya apukibuda atinda agikugia
macio maingi Yes. no hindi no waringa thi wega ri wi waringa thi Yes. ni akaumira na agoka na kotioda Na kiugio na kerenda kuricognizewo. ona ndarenda kuricognizewo we arenda ciana ciake recognizewo na cietikirio guthika ithe Yes. na tondu cie ruraya ri ni ahoya igoti Ria mbere mathiko mambe marugamio na ciumia igiri nigetha ciana ciaku cie ruraya ciuke Yes. andu othe nginya cucu wanyu ri Akaga haba ciana cie ruraya cianthe ciuke cirutaga wĩra kũrĩa rũraya ciana ng'ima ũkai mũigue ndeto wawangarĩte cono nĩ ũmĩũĩ niĩ ndioĩ na ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ũcio nĩ mũndũ ũrenda gũthũkia ũrenda kũgaya indo igoti nĩ rĩa rũgamia ciana ikarandi gũkũ reke ngũteithie ngwĩre mahana ithe gũkĩra ciaku icio ciĩ nyũmba ciana ona cicioka mahana ithe gũkĩra ciaku yes wewe ũhikĩtio wanakaa bwana yako yes na maraikara harĩa mbere mathiko-inĩ nĩ mekĩrĩte thuti njirũ na nginya nyine hau na nĩ ihe ithatũ nĩ ihe igĩrĩ na kairĩtu kamwe na nginya nĩ maraheo ihinda rĩa tribute othe me hau makauga our dad was so loving by the way ũkariga gwatĩ athiaga kũu rĩ we want to appreciate the time that we had with our dad kairĩtu gakarĩra kwa Njai gagĩthoma tribute yako every time he would come home to bring us presents mutumia akambĩrĩria gwĩka rĩu mathabu hĩndĩ ĩno araiga atĩ athiĩ kĩrĩa rĩ athiĩ Mombatha rĩ wĩra rĩ koguo no gũgakorwo nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo athiaga gĩtathũrũ na hĩndĩ ĩyo akahũrĩra nginya mbica iria-inĩ koguo nĩ swimming pool ĩrĩ gathuri gake nĩ gakuũ gatirĩ ciũria kangĩũrio rĩu kĩrĩa kĩroka nĩ atĩ horo no nginya gwĩkwo DNA gũtirĩ DNA rekwo mama wanyu rĩ kana ũrĩa etagwo atĩa ũyũ brother yake brother ya your husband agoka akera mũtumia aku atĩrĩrĩ wawanga rĩ nguaga tondũ na niĩ ndeto ĩno ya ngora nĩ ndeto yahutia mũno ngoro yakwa no nguaga atĩrĩ maũndũ maya nĩ ũngĩahũthia tondũ niĩ ndarora rĩ na nĩtwarora twĩna nyina wa Nyambura rĩ ciana icio rĩ hau hatirĩ handũ tũhenetio nĩ thakame itũ ĩno hatirĩ handũ tũhenetio nĩ thakame itũ rĩu kĩrĩa tũngĩka no twaririe nao kahora tũmenye ũrĩa mekwe ũrĩa marenda nĩgetha mathiko mambe twambe tũhurũkie mwĩrĩ nĩgetha ũhoro ũyũ wambe ũtweherere ũhoro by the way tondũ people with decorum matiagũka kũrũgĩrĩra mutumia mwenye akaiga atĩrĩrĩ araiga ona arakira akauga atĩrĩrĩ no mimi I even don't need anything. I don't even want recognition or anything. But it's all about my kids. I wanted them to bury their father. Yes. Ndio nake mutumia akudu na githungu. Ni akirita rurimi. Ni arita rurimi muno. Recognition what? Recognition. No recognition. Aji ahora gerio. Agero ke tome tuhurukia mwiri. Ahora diogo akehurutagirwo na itambaya na macuka ma TNA mauda warahurutirwo nigetha gũwe no thiri ĩyo we wathiĩ nayo down yes nginya ciana ciaku itioi makarigagwo atĩrĩrĩ how come the dad had another family somewhere yes and he never told us. Yes. Na rĩtwa ciana ciaku nacio nĩ andũ agima rĩ. Nĩ andũ agima. Marorania gwa karĩa kanini watiga rĩ. Karĩa ũngĩta kanini watiga rĩ. Araruta wĩra kĩrĩa thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi. Yes. Nĩwe procurement kũu. Manager kũu. Nĩwe wĩ kũu. Kana araruta na kambuni nene. No makarigagwo atĩrĩrĩ how ati nĩ warĩ na family na kwanza aya makĩthoma tribute nĩ marauga ũrĩa warĩ atĩ ũrarĩ baba mwega wa maceragĩro kamatwarĩra iheo matingĩriri atĩ he mũthenya ũmwe matangĩriganĩrwo atĩ ũmwe angahĩtĩtie akĩhũrwo mũno kwanja kairĩtu gakaririkana during my graduation at Strathmore oh my god gakarĩra gao kakanyitĩrĩrwo nĩ aya angĩ
na nyina eri makarugama mwena umwe mwena uyu na nyina thutha kakirira gararira injua yagiri injua ya family no athurite na inyue muikaine inyue muikaine ngia tribute mutikwandikite kindu ona tribute ni mwari guguthia atia maumire rura mena tribute akuga maundu maria mararirikana ma baba wanyu inyue mutiri undu mandikite na muthuri akirite hare ithanduku-ini enogorete muthiki he has gone down with that secret. Yes. Ni gukeroka. No athungu matikona mana ru. Asa. Mathungu mucemanagia na mutumia ukamwira ni wa mwenda ndu enda kumuhikia. Yes. Nginya kaguririrwo ngari. Akagurire Toyota Prius. Ndikanyua ya maguta muno. Ndiragucaji. Ni sajage. Kanyua maguta muno. Akaira nginya hindi yakiria. Ya guthie ruraya tondu matigithiete hindi imwe. Yes. He uria wambiriirie. Uria ama supportire. Na ni medical doctor naku. Yes. Ama supportire na nginya ku facilitate githomo giake guthi kuongerera githomo naku. Na muthuri ucio by the way agiuka gukua ri. Agiuka kurwara nigetha nyitike ri. Meri 3 mbere ri. Ari America. Yes. Akira mutumia ake athie biashara. Kumbe ari kuona ciana ciake. Ari kuona ciana ciake. Takaiguagira. Marari na oku. Yes. Makaruta nginya mbica. Oro ndakwe na hindi yo muthuri haria. Monganga komete tamburukiti oguo. Kida yaya. Ndagutie kiuria ngiurio na kana angicokia. Ona kana statement angiruta. Mutumia ake agakira ngaiga. Ma uyu angiukira. Ngimuraga ringi. Uyu angiukira. Muraga. Turaikarire nake. Na thiri yo ndari maundu maingi mangiana njira thiri nyingi muno ndagwira rumeri tiri-ini ri yes na gukorwo na mbirira-ini ri thiri iria ikuite ri ni cia magegania yes cia magegania tugikorwo ati waturaga wikata hema ucoke utuike ati ni ukwira mutumia waku ati ona kwi mundu mwathire nake akirehe urimu mukimuraga kana haria roundabout ile akiria ndora andu ingi ni moragirwo muno au ukage ati we no woragire ngania andu ati na ngari ona wanyora haha ri mugoma ya makwa ri mena thakame ma moko ri mena thakame ene akamundu ka muico ndagaiteire haria roundabout no ndagaiteire ndagaitire gagitaga mamu ona ndiatiganire nako tondu ni kamenya ndatigire ndakamira biu ngikamira biu mutumia sada ngikirara gwaku ndangirara ndangirara na wiurire-ini ri ugikua ri ndungimwira aca ngaricoka na atiriri ndaiga here tariu ngijika uginjohera ni njona iguru rimwe nguga atiriri moko maya makwa urona makinaina ũũ ri ni moragite andu makinya mugwanja na omwe ni mundu wari gatu guku bururi-ini na muico ri ndamuragire uciarite amwite ndamuragire wina nda ya Jadeni ugane pale atumanyanete ukimwira Africans, we go down with our secrets. Yes. Yeah. You don't just go talking everything to everyone. Not saying anything. No. You just keep quiet and you go down with it. And I like to be a good to the grave. Ina ngai kwa atirire gorogora okwira itana kuhikia ri ina na mwiritu eta wairi mwagwatirie murimu only one or was you go down with them. Yes, you don't say. Kinyona githomo ugire andu baithe mako mahenetie atumia ao muno. Yes, mutumia ndoi gwakinyire ki no ndi akuona akuna digiri we bita wa juretie akuona akuna digiri ojuretie kou aizoka haria mathiko-ini niho iguaga atiri guthoma akinya kirathia kanana kana gia mugwanja matigaire na ingiria cukuru o ta ciana iria ingi
Akinya kirathi kia mũgwanja agĩtiga nĩgetha mũrũ wa nyina athome. Akinya kirathi kia mũgwanja akĩrega thukuru. Na nĩ akuonaga kũu nyũmba wĩna ndigiri na gauni. Kono mwathiĩte graduation nĩ ũngĩhũrwo mbica. Wĩna ndigiri na gauni. Wĩna cio. Na tondu wira uria mukirutaga ndurabatara kwaria githungu ri aragitiganira athindanira nake utire kana atia kwire tareke nyone digiri yaku ya wira uriku tarwo ni mwendagia hardware ri ona nyina burata kwi maratathi makwa ma thukuru kuria makoragwo ona ndio ndo ndakinyire ki ni makwa ni ndanegerire mami ngimwerega manyo ma ndone tha makahingisa rimwe maige wega ndigira Doi ndakinyire ki tondu ngithio kuma haria ingituika ni ndahuruka mbere ri yes ni hwa kaigua ndiriri githomo mutiga ire kuri mwaka wa 1978 ni atonyire thukuru ta ciana iria ingi no anyita acoke igua ndiriri kuri mwaka wa 1900 mwaka wa 1983 ni undu wa ng'aragu iria yari kuo mutiga hia gitiga thukuru wakinyire bo akinyire class bo akira koria terere kai ore kometaria ero arega na ngoro wai na nĩ onaga kũu mbica kwĩna kũndũ hũrĩtwo mbica kũu cikoragwo kũu ũguo wĩna ngauni na wĩna andũ angĩ me mwena na mwena ũyũ yes ũnyitĩte nyamũ ĩrĩa nyitagwo ũguo wĩnayo yes no ageria gũthoma akona tũnyamũ tũu tũtirathomeka warĩ university ĩrĩkũ na nĩ wathiĩ ũngiri-inĩ ũkomete harĩa rĩ gũtirĩ handũ rĩu gwakinyire atĩ handũ ona mangĩorana na brother ciaku kana sister ciaku atĩ ũthomete gĩthomo gĩaku ha maũndũ macio mambaga kũrehe mbara rũgano rũkĩandĩkwo we ũngĩmera your husband atĩ nĩ graduate arĩa ngĩra kwĩna kea makahũraga magĩtheka your brothers cia mũthuri magakũroraga ũguo tĩ graduate kama witũ akinyire bo kama witũ aragire thukuru nĩ ng'aragu kaigua mũthuri waku aragire thukuru nĩ kũũta